Wĩtagwo Maganda atĩ andũ aingĩ nginya mũrimũ ĩno mũno mũrĩre na mũtũrĩre wa ihũra, atĩ mũndũ akiuma haha akĩenda gũthiĩ harĩa kĩanda no nginya oe nduthi, ndangĩthiĩ magũrũ. Ũhoro ũcio wa andũ kwaga gũthiĩ magũrũ, ũhoro wa kwaga gwĩkithia mwĩrĩ itũ mazoezi, nĩ mamwe maũndũ marĩa ndona makĩhutio na njĩra nene mũno, na ngwĩciria marĩa ndona makĩhutio na njĩra nene mũno, na ngwĩciria kwĩra andũ bata mũndũ agathiĩ na magũrũ. Thĩna ũrĩa ĩho andũ magaga gũthiĩ magũrũ nĩ security. No ũthiĩ rĩngĩ ũthecwo na kana kũrĩa ũrathiĩra kwĩna nduthi. Tau no akĩona mũndũ ta Kamau akang'ethe agĩthiĩra Thika Road. Ĩĩ, ta akĩona wa kũraya ũrĩa ũrona magĩka. Ĩrwo atĩ marenda gũthiĩ Sagana magũrũ. Ĩĩ, rĩu koguo tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio. Ta rĩu akorwo ta ũhoro wa cukari, marĩgĩtarĩ manjĩrire ũkĩrwo wĩna cukari ũmũthĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, warwarire mĩaka 3 mĩthiru. Nĩguo. Na rĩu hĩndĩ ĩno ya COVID-19 kwĩna andũ me borderline, ndũranyitwo nĩ gacukari, ndũranyitwo nĩ ka hypertension, wĩ hau gatagatĩ-inĩ, wĩna ga cancer gagwethaga hau ũguo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ona maũndũ macio megiĩ lifestyle diseases. Nĩguo, nĩguo. Na rĩu mĩaka na hereditary, ta rĩu ũkarora kwanyu kwĩna mũndũ wĩna cukari. Nĩguo. Kwĩna mũndũ hihi wĩna thĩna wa cancer. Nĩguo. Na nĩ ona tũkũrora na ũhoro wĩgiĩ prostate mũndũ witũ. Nĩguo, nĩguo. Rĩu ndĩrenda ũngeithĩrie ndagĩtarĩ Ngatia na ũngeithĩrie ndagĩtarĩ Kĩnuthia na muoye kĩharo nĩ kĩanyu. Manjĩra nĩ ũrutaga wĩra mwega. Asante. Na tondũ mwaka nĩ gũthira ũrathira rĩ. Wahota kwaga mũndũ ũgũkwĩra nĩ ũrutĩte wĩra mwega, reke njoe mwanake ũyũ wake mũrĩ gũkwĩra. Nĩ ũrutĩte wĩra mwega mwaka ũcio wathira. Thengiũ mũno, ngeithĩria mũno andũ acio nĩ arata akwa. Asante. Thank you. Tũkĩambĩrĩria ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ithagumia ritũ. Tũrathoma ithagumia thimo 27 1 na 2. Thimo 27 1 gũkinya 2 ĩroiga atĩrĩrĩ, tiga kwĩraha na rũciũ tondũ rũciũ maũndũ mahota kũgarũrũka. Tiga kwĩgana we mwene, kaba ũganwo nĩ andũ angĩ kana andũ matakũĩ. Atĩ tiga kwĩraha na rũciũ tondũ rũciũ maũndũ mahota kũgarũrũka. Tiga kwĩgana we mwene, kaba ũganwo nĩ andũ angĩ kana andũ matakũĩ. Na ngakĩnyita ũgeni mandagĩtarĩ arĩa ndĩnao studio, ndĩna ndagĩtarĩ Justus Ngatia. Ndagĩtarĩ, karibu sana, no wega gwĩtambũrũkia ũthondekanaga mĩrimũ ĩrĩkũ? Thank you very much. Na asante nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ kwa Inooro. Njĩtagwo Justus Ngatia, na Dr. Justus Ngatia, na ngoragwo ndĩ obstetrician kana gynecologist, ũguo thondekaga mũno mĩrimũ ya atumia. Mĩrimũ ya atumia? Yes. Na ũguo auga ngaina. Yes. No marĩgĩũka mohanda. Ĩĩ, no. Kana mũtirĩnyitana nao? Ona mohanda no marĩũka. Rĩu koguo kũrĩ twĩna mĩrimũ mĩingĩ tũthondekaga. Na niĩ ndamenya nĩkĩ tũmaga athuri meke matuĩke gynecologist, tondũ ndĩciragia hihi nĩ atumia mabatiĩ gwĩka ũrĩgĩtarĩ ũcio magakĩrora atumia wenzao. Ĩhĩ. Ti athuri mekaga gynecologist ta speciality. Nĩ kũrĩa athuri mandagĩtarĩ kahinda kau kararĩ kuo mararĩ aingĩ mũno gũkĩra atumia. Ndauga ũguo tondũ rĩu namba nĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie na boy child nĩ ĩrathiĩ Mũhatĩrĩrio. Ihinyĩtwo kiasi, ũkona rĩu tarĩa tũrathomithia atĩ airĩtu nĩo aingĩ gũkĩra imwana arĩa mareka rĩu medicine ta kĩrathi kĩrĩa ndĩnakĩo ndagĩka ĩno. Wĩna kĩrathi ũrathomithia thaa ici? Ĩni. Ũthomithagia kũ? Kũrĩa Kenyatta University. Okay. Rĩu ti numbers, ti kũrĩa arũme mendete gwĩka kĩrĩa kĩu, nĩ kũrĩa numbers ciarĩ nene. Rĩu koguo nĩ ũgũthiĩ ũkĩonaga atumia aingĩ mũno mekĩte. Mekĩte. Wĩra ũcio. Muna School of Medicine? Yeah, tuna School of Medicine. Fully fledged? Yeah. Okay. Ningĩ tuna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njega, karibu sana ndagĩtarĩ. Asante sana. Ũrĩ oho? Niĩ ndĩrĩ oho ĩ. Ũrĩ o kuo? Niĩ ndĩ o kuo. Ĩĩ. Ndona no ũtindĩke. Maũndũ marĩa ngwĩraga ndona no marahinga. No marahinga. No marahinga, no No ngeithĩrie marahinga. mũthuri ti nĩ atuĩkire ndagĩtarĩ? Nĩ ngwĩciria nĩ kũrĩkia ararĩkia rĩu. No atigĩtie hanini mũno. Ũmũgeithia mũno. Nĩ ngũmũgeithia. Karibu sana. Asante. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari na mũno mũno kũrĩ atumia arĩa aritũ. Nĩ mokaga gwaku ũkona ũyũ ena cukari kana nĩoka gwaku tondũ nĩarenda gwĩthagathaga, kuoha nda, kana atumia mokaga Rĩu kwanja hau wagweta mũno. Nĩ mokaga makĩharĩria kwenda kũmenya status yao, kana mokaga tu Nĩ gĩathombocanire ena nda mwĩrĩ. Aingĩ mokaga mena nda, no twendaga mũno ko mũndũ nĩ oke atohete nda nĩgetha tũmũharĩrie mbere ya kuoha nda. Mũnabatiĩ kwĩharĩria. Ĩni. Kĩragwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Wamenya mũndũ ena thĩna wa mũndũ atanagĩa na nda rĩ, kũrĩ mĩrimũ tũthũrimaga kana tũcunguthaga tũkarora kana mĩrimũ ĩno ĩkuo, nĩgetha Nĩ ĩngĩkorwo ta ĩrĩkũ rĩu? ĩkuo mĩrimũ rĩu ta ũcio wa cukari ũcio tũraria ũhoro waguo Cukari. ũmũthĩ, kũrĩ ithimi twĩkaga mũndũ ũyũ ena ũtamenyekete, nĩgetha akorwo enaguo tũkanjia kũmũthondeka mbere ya ohete nda. Mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ rĩu nĩ ta ĩno ya kawaida ya HIV, mĩrimũ ta ya syphilis, nĩ tũhotaga gũthima mbere ya mũndũ agĩte na nda, nĩgetha akorwo hena thĩna tũkanjia kũmũtungatĩra mbere ya ohete nda. No rĩu aingĩ a andũ mokaga already mũndũ nĩ ohire nda, na nda nĩ kĩrathimo, nĩ ohire nda no aroka enayo. Rĩu koguo mũkwanjia hau, mũtingĩanjia atĩ kũgitĩra, mũranjia rĩu gũthondeka handũ ha kũgitĩra. To tũraria ũhoro wĩgiĩ atumia arĩa mohete nda. Angĩũka na of course akĩrĩ na wa mũnyanya, nĩ tondũ ndegũ ĩrĩ gĩkiuma, ũmũkore ena cukari kana ena cukari, ũmwĩraga atĩa? Ũmwĩra ambe atĩrie? Angĩgĩtĩria na ũrauga Gĩtũmi ohete oka. kana atohete? Oka gwetha ũtaro kũrĩ ndagĩtarĩ Ngatia nĩguo eharĩrie. Nĩgetha No harĩ gĩcagaca-inĩ gĩkĩ, harĩ ithimi ciaku rĩ, ũkore mũndũ ena cukari, gũthiaga atĩa? Bas, rĩu nĩ kũmini twanjie kũmũthondeka, tũige cukari gwĩ level njega mbere ya kuoha nda, tondũ nĩ tũgũka hau angĩoha nda ena thĩna wa cukari, cukari ũrĩ igũrũ rĩ, ũrĩ mathĩna ũrehagĩra kana kau karathiĩ gũthondekwo. Kana gaka no kagĩe cukari? Cukari nĩ gakagĩa baadaye, no kũrĩ mathĩna mangĩ major gũkĩra nginya cukari ũcio kangĩgĩa, marĩa tũkwaria ũhoro Angĩkorwo ena wamo. cukari. Nyina ena cukari, marĩa tũkwaria rĩu ũhoro wamo, na nĩkĩo tũngĩenda kũgitĩra handũ ha gweterera gũgathondeka mwana ũyũ na mathĩna macio major, tũgitĩre tũthondekete nyina cukari ũke level njega mbere ya kuoha nda. Koguo mũtumia wothe ũrakwĩrorera na ndohete nda no nĩ arenda kwĩbanga, nĩ abatiĩ kwamba kuona ndagĩtarĩ? Nĩ wega kuona ndagĩtarĩ atanoha nda. Atanoha nda. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ atĩ tene twekaga ithimi cia blood group na blood level na urine test na syphilis na HIV, no tũtiĩkaga ithimi cia cukari harĩ mũndũ wĩna nda. No ũmũthĩ ũyũ gĩthimi gĩa cukari nĩ mandatory, nĩ tũragĩkĩra kĩ mandatory harĩ mũndũ wothe wĩna thĩna wa wĩna nda, tondũ thĩna wa cukari nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene mũno matukũ-inĩ maya. Health seeking behavior nĩ ndoka arĩa othe tiga tu kuoha nda rĩ, how health seeking behavior ya andũ aitũ ĩhana atĩa? Ĩ tondũ haha rĩgĩtuĩka mũtumia nĩ okire rĩngĩ ena signs cia cukari no ndarĩ na ũhoro, kana rĩngĩ nĩ akorwo na cukari no akauga nĩ kĩrathimo tũrĩa twethaga mwana, Ngai nĩ arokire, tũmũrae gũkũ akĩ shower no ena cukari. Andũ aitũ nĩ marĩ na awareness ĩyo? Information ĩkuo na information provided, so andũ aitũ information mangĩenda nĩ available, na kĩrĩa tũmeraga nĩ mamĩone kuma reliable sources. Na especially health seeking behavior nĩ iracenjia, I must say. Ũngĩ over time nĩ ũrona ũrĩa andũ mararega gũka thibitarĩ, andũ maroraga, rĩu nĩ ũranjia kuona tickling back harĩ system kũcekwo, na mũno mũno especially atumia. Arũme no maroka behind, but they are doing very well now. Kĩrĩa niĩ nyonete gũkũ na Dr. Ngatia kĩrĩ na experience, especially harĩ field ĩno ya atumia mohete ndarĩ farmers kũngĩra rĩ, nĩ atĩ one, atumia arĩa niĩ nyonaga makorwo mohete nda, na ũmenye cukari ũyũ tũrarĩrĩria wa kuoha nda, kwĩ cukari mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũtumia warĩ na nda, warĩ na cukari akĩoha nda, nĩ pregestational, na nĩ kũrĩ mũtumia ũtarĩ cukari no agĩ cukari ohete nda. Noguo ndagĩtarĩ auga, nĩkĩo tũrauga moke mbere preconceptual counseling nĩguo na, number one macekwo na to mũtumia ona mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo. Na kwanja if we go back tũmere ĩhĩ mbere ya muohenda mũke inyuerĩ, nĩguo mũthuri ona akorwo na sperm, mũtumia maũndũ make magĩre quality nĩ tondũ nĩ ũkũmera lifestyle change. Tagokorwo mũthuri nĩ anyuaga gacohi, nĩ anyuaga thigara, nda exerciseaga, mĩrĩre yake ti mĩega, sperm ciake nĩ njũru, nĩ quality itina quality njega. Itirĩ na quality njega na Rĩu mũkũmũruta mũmũrore? Ĩhĩ, ndũgũtinda ũkĩruta to hatikĩrĩ thĩna. I just kũmwĩra lifestyle acenjie, acenjie s nake mũtumia okorwo nĩ akĩnyuaga gacohi, nĩ manyuaga thigara amwe thikũ ici, especially anini, stress nĩ indo tũgeragia kũmera ũhoro wacio na mĩrĩre, tondũ ũngĩtuĩria especially rũrĩrĩ rwitũ, atumia arĩa a rika rĩu kaingĩ nĩ a chips, nĩ ũrona nĩ mararuga indo ta cabaci mũno na mandathi na indo icio. Ũkona ningĩ okorwo nĩ mĩcere nocio marenda kũrĩa na indo icio, nĩguo tũramera matige, especially ma reduce mũno mũno, nĩguo macoke more into indo ta fruits, vegetable, nuts na indo ta icio iria igũtũma mwana agĩ aohanda mwana akorwo na minerals na nutrients. Tutanacoka, he handũ ngĩharĩria ngũthoma thomaga ndona atĩ atumia mũno gĩkũyũ-inĩ nĩ moha ndarĩ ti ciana nĩ irarega gũkũra. Nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? No na probably Dr. Gatia nake nĩ kuongerera handũ nĩ rĩrĩ, one nĩ kĩndũ kĩmwe, mwana aingĩra ndarĩ system aingĩra already mũtumia oha ndarĩ, mwana ũyũ nĩ okaga na hormones change, na hormone change iria ciũkaga imwe ta growth hormone rĩ, kĩrĩa ciĩkaga nĩ kwĩra mũtumia rĩu a increase insulin resistance yake, nĩguo mwana ũyũ agĩe na cukari, nĩguo mwana ũyũ agĩe na irio, tondũ cukari nĩyo source of energy ya mũtumia, tondũ especially wiki mĩeri ĩrĩ ya mbere ĩtatũ ĩkoragwo arĩ ciĩga irethondeka. Na so angĩkorwo mũtumia ũyũ ndathiĩte kuona ndagĩtarĩ, na angĩkorwo mũtumia ũyũ especially ndararĩa wega, nĩ aranyua njohi, nĩ aranyua thigara, ena stress, ndara relax na ndarĩ na maũndũ ta macio, nĩ ũrona mwana ũyũ agĩkorwo ndara add weight ũrĩa kwagĩrĩire. However, mũtumia angĩhĩtia agĩe cukari, mwana ũyũ nĩ kũneneha anenehaga, macrosomia. No kaingĩ ũngĩona ndeto ici atĩ mwana ndara gain weight, nĩ mĩrĩre kaingĩ ũthiaga through mĩrĩre na lifestyle ĩrĩa mũtumia nayo. Ndanacoka kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ, harĩ mĩaka ĩyo warĩ kũrĩa US na nao kũrĩ mũtumia ũroka mena wa mũnyanya, kana mũtumia we mwene agoka akauga atĩ nĩndĩrenda kũbanga kuoha nda ĩ, ngwendaga ũtaro. Hey. Kuma Gũkũ US. Gũkũ. US ũrona? Ĩ. Swiss nĩ mokaga? Oh yeah, they do. Ĩ gũkũ kuma woka gũkũ thondekete mĩaka igana rĩu? Ĩna na ndigwĩciria ũrĩa ũrona ona ũmwe? Ai, nĩ hinya. Mũndũ Nĩ okaga very rare. mũndũ okaga ĩcuti. Ĩ, nĩ very rare, tondũ kwanja ũmenya mũtumia amenyaga nĩ ohete nda mweri wa kerĩ na hau Aga gatatũ. Periods. Ĩ, kwanja mweri wa mbere rĩrĩa ciĩga ici irefomu rĩ, aingĩ ona makoragwo o ũrĩa marekaga no kũbiririra, gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Atĩ nĩ ũramenya mũgithi ũrĩa mũgeni Thika Road. Ndarĩ aramenya. Rĩ ndagĩtarĩ, mĩaka ĩrĩa yothe ũkoretwo kuo, no ũririkane any instance, hĩndĩ atĩ mũtumia okire akiuga atĩ ndĩrenda kwĩharĩria no nyende gũtarwo harĩ mĩharĩria ya kuoha nda? Nyonete kĩndũ andũ matarakinya 10. Na hĩndĩ ĩyo thondekanĩte mĩaka igana? Ta rĩu ngoretwo ndĩ gynecologist mĩaka 19. Rĩu kuo nĩ thondekete andũ Thondekete andũ? makiri. Wĩna Ti wĩna magana. ciana ciĩ university rĩu? Ti magana, nĩ makiri arĩa thondekete. Na o 10 tu? Ĩ, matingĩkinya 10. Mũndũ wanoka akauga ndĩrenda kuoha nda, ndoka nĩgetha ndĩharĩrie. Andũ aitũ mathiaga thibitarĩ nĩ thĩna, matithiaga kũgitĩra thĩna. Reke njuge Atĩ ona haha arĩũka kiriniki nĩ tondũ nĩ araigua ta mwana mataratwarana wega. Rĩngĩ nĩ hokire gathĩna, rĩngĩ nĩ anjirie kura na ena nda, rĩu agoka, no ndanoka atĩ tondũ Atĩ ũhoro wa kwĩharĩria. Kwĩharĩria. Kaundu kau twagweta tondũ no twĩkĩre ona ũhoro wĩgiĩ atĩ atumia aingĩ gũkũ gĩkũyũ-inĩ gũkũ tũrĩ nĩ ohanda rĩngĩ atĩ kwĩna ta maũndũ merĩ, ngwĩciria nĩ gũtũtara ĩ mathĩna marĩa atumia maragĩũka kũmuona. Ĩmwe nĩ atĩ atumia aitũ nĩ maraikara mũno magĩkoha nda, atĩ ti ta ũrĩa atĩ a maitũ mahingagwo nĩ Ngai, kũhingwo nĩ Ngai nĩ menopause tu. Ndagĩtarĩ watheka, kũhingwo nĩ Ngai, atĩ nĩ wakora atĩ andũ mageririe ona nyamũ kwĩrwo gũtirĩ, matiratũmĩra nginya ndawa, no atĩ aingĩ ao matiroha nda rĩrĩa marenda, nĩ meharĩirie na maũndũ mothe tu. Oha rĩ, kana gakanyiha atĩ gatirakũra. Rĩu tũtanoka maũndũ ma cukari, maũndũ macio nĩ ũmonete? Ĩni mekuo. Nĩkĩ? Reke njuge gĩkũyũ-inĩ twĩna mathĩna mwena ũkoniĩ maũndũ ma ũciari, tondũ tene andũ ona ũngĩrora ta rĩu pattern, andũ marĩ na mũrutĩre wa wĩra, kũrĩ mathaa ma gũkĩra, kũrĩ mathaa ma gũthiĩ wĩra, kũrĩ mathaa ma kila kitu. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ Thika Road thaa 5 cia ũtukũ, tondũ tũhĩtũkagĩra kuo twĩ mandagĩtarĩ, ũrakora Thika Road ĩrĩ ona andũ. Ta ira rĩ, ngĩinũka 7:30, ngari iria irarĩ kũu ndũrĩ wona. Wathiĩ Thika Road thaa 10, andũ marĩ o kuo, marĩ o irabu. Ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ aya marĩ o handa mathaa marĩkũ kana na hĩndĩ ĩyo nĩ arũme na atumia marĩ kĩrabu. Rĩu ũrĩa waga barabara e kĩrabu. Rĩu koguo nĩ hega, nĩ wega andũ merwo kũrĩ mahinda ma kila kitu, there is time for everything. Ũguo metĩkĩre kũhurũka, mathaa makinya ma kũhurũka andũ nĩ mahurũke, mathaa makinya ma gwetha andũ nĩ magethe nda, nĩ matige gũtinda magĩetha mbeca. Mbeca nĩ njega na andũ nĩ maciethe. Kũu makoragwo kwĩ ciethagwo ũtukũ kana makoragwo mĩago? Nĩ kũrĩ matigithia kũrelax nĩgetha rĩu magĩe na energy ya gũcietha ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Atĩ nĩ gũikĩria. Nĩ gũikĩria. Rĩu koguo pattern ya mwĩkĩre wa maũndũ nĩ ĩcenjetie mũno mũno mũno. Number 2, andũ a gwitũ gĩkũyũ-inĩ nĩ mendete ũhoro wa family planning na njĩra nene mũno. Unlike mena appetite. Family planning ũrakora maranyua nginya tũnyamũ tũngĩ, kanyuagwo kamwe mweri, gagathũkania maũndũ nginya mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa agatua rĩu nĩ kuoha nda, gũthoronja, nĩ agweterera. Nyamũ ĩtagwo emergency pill ĩratũmĩrwo mũno gĩkũyũ-inĩ, e-pill. Ĩga confuse systems atĩ mũndũ ũyũ nginya rĩrĩa akenda kuoha nda hena gathĩna. Ũndũ ũngĩ, ona moha nda ta rĩu kawaida 15% ya nda ciohwo, nda icio nĩ ithũkaga 15%, at least 15%. No rĩu mũndũ eĩkĩra stress, akorwo na anxiety nyingĩ biũ, no maũndũ araingatana namo nginya kuoha nda nĩ a problem, ndangĩhota kuoha nda. Ũbatiĩ kũhorera. Anxiety nĩ ĩtũmaga mũtumia age kũrekereria itumbĩ, njuge ũguo, tondũ nĩguo kũrĩ rĩgatĩra, itumbĩ rĩgatĩra, no kahinda ka mweri gegũthiĩ na mbere kawaida, no itumbĩ rĩtiriũkaga, nĩ rĩrĩtĩraga nĩ ũndũ wa anxiety. Ũhoro wa hahũ, ona ti kũhahũka, kana gĩthagathago. Rĩu kũrĩ andũ makoragwo na ka stress gatathiraga o mũthenya nĩ ihenya. Andũ nĩ mekũbatara merwo rĩu maturie, mathiĩ na mũtũrĩre na mbere ũtarĩ mahenya macio maingĩ, nĩgetha marekererie itumbĩ, na itumbĩ rĩna quality, nĩgetha nda itige gũthũka. Itumbĩ rĩna quality nĩ rĩrĩkũ? Itumbĩ rĩna quality nĩ ta rĩu ũkoraga mũndũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ maũndũ marĩa akoretwo namo. Itumbĩ rĩgĩthondekwo, rĩgathondekwo, no rĩakinya kũrekererio ũkona itumbĩ rĩngĩ rĩtinarekererio. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu twĩna andũ aingĩ mũno mena those polycysts, irathondeka cysts in the ovaries itarĩ na quality, itarĩ na matumbĩ irarekereria. We want a situation atĩ cycles nĩ ikũcenjia gũcoka harĩa ciarĩ, tũcokie rũĩ mũkaro, tondũ ta rũrĩrĩ nĩ tũra perform ũru. Haha nĩho mwana ũyũ nĩ ohanda woiga wa mbere kwĩna maũndũ maya mothe, e-pill, kĩnjo, mũgĩkũyũ, tũramwĩta mũgĩkũyũ mũthũngũ. Mũgĩkũyũ mũthũngũ gacohi kageni nĩ abatiĩ atĩ kũgeria. Na handũ hangĩ ũrakora ona irabu he handũ ũrakora harĩa nĩho haranyuĩrwo thigara, ũrakora atĩ rĩngĩ atumia ona nĩ waingĩ gũkĩra arũme. Nĩ njũĩ macio no maũndũ ũgũtwĩra. No rĩrĩ ndagĩtarĩ, ugire atĩrĩrĩ, kũrĩ rĩrĩa nda ciohagwo nĩ mathaa marĩkũ? Okay, ndaitirĩ mathaa. Itigakorwo nĩ ikĩrĩ mathaa. Ndaitirĩ mathaa. Ũiga atĩrĩrĩ, ndagũcokeria cira ũcio kũrĩ we. Ũiga andũ rĩ marakoma gũgĩkĩa, andũ mena mĩhango, Andũ mena anxiety, oiga atĩ maũndũ marĩ ũrĩa mekagwo good, maũndũ mekagwo atĩa? Reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu tũgĩkũra rĩ, gũtiarĩ na indo ta thitima. Thitima gũtiarĩ. Na nĩ njega nĩ ciokire. Thitima itanoka, wona gwatuka rĩ, andũ makoragwo makĩharĩria gũko atĩ thaa Gũkoma. 3, thaa 4 metoro. Metoro, na nĩ mekũkoma wega nginya o harĩa marĩthiĩ gũkama gwĩtua gũkĩa. Thaa 9, thaa 10. 10 na hau no igwo mũndũ ũcio nĩ akapcha mathaa make 7 mega, agĩcoka gũkĩra mĩhang'o. No rĩu ũyũ ũroka ũkona rĩngĩ mũtumia e shift ya ũtukũ, mũthenya e shift ya mũthenya, mũthuri e shift ya ũtukũ, makonanĩra mwena ũrĩkũ? Koguo no nginya andũ maigananie maũndũ. Hau rĩu nĩho. Ndeto icio ndũngĩcigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, atĩ ũhoro wĩgiĩ cukari. Tiga cukari rĩ, atumia nĩ marĩũka mauge ĩ tondũ angĩkorwo ndanoka atohete nda rĩ, tiga cukari rĩ, kwĩ mĩrimũ ĩngĩ yũkaga atĩ nda ĩrĩa arĩgĩa nĩ ĩrĩringana na atĩ nĩ athimirwo kana ndathimirwo? Yes, mĩrimũ mĩingĩ ũguo ndagĩtarĩ aiga nĩ kũrĩ panel twĩkaga, ANC panel, na ĩ panel ĩyo rĩ ĩkoragwo number one mathugumo. Koguo nĩ aingĩra nĩoka kwa ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Wamwĩtia mathugumo. Ĩĩ, one mũtumia angĩkorwo agete gũcekwo mathugumo, agĩe infection ya mathugumo, nĩyo twĩtaga urinary tract infection. UTI. Ĩyo nĩ affectaga nda, the whole process ya pregnancy. Number two, indo ta syphilis, to syphilis nĩ mũrimũ ũrĩa ũngĩthiĩ kũrĩ mwana ũgĩe na congenital syphilis. Number three nĩ HIV. Mũtumia angĩnyitwo na angĩdiagnoswo na HIV atarĩ aracekwo, atarĩ aragĩa mwana rĩ, then kĩrĩa gũthiaga na mbere nĩ atĩ mwana ũyũ rĩ no aheo ndawa na mwana ũyũ aciarwo potentially atarĩ na HIV. Mũtumia ũyũ nĩ endaga gũcekwo thakame yake ĩikarĩte atĩa, to ideally atumia mohanda thakame level nĩ ĩthiaga thĩ, na ũngĩ diagnose mũtumia ũyũ wone ena anemia rĩ, kana thakame yake ĩ thĩ rĩ, aheagwo supplements, na anje kũheo supplements yanjia kwambata igũrũ rĩ, then akĩgĩa mwana, tondũ nĩ tũĩ nĩ agate thakame rĩ, ndũrĩ na thĩna cia complications cia mũtumia ũyũ kũheo transfusion, infection ya thakame, ici na cukari. Rĩu nĩ tũgĩcekaga gũkĩrora pressure, nĩ ĩcekagwo to mũtumia ũyũ acekwo kana hihi atanohanda rĩ, nĩ arĩ na pressure, anjie treatment na ndawa aheo iria at least igũkorwo ciĩ njega hĩndĩ ya pregnancy. Ekũheo no mwĩre rĩu thiĩ ũgethe mwana kana mbotĩri nĩ kũmũ advice? Ũngĩmũ nĩ ũguo ndagĩtarĩ augire matiũkaga kaingĩ moki matohete nda. Let's be clear on that. Koguo.